Ndũmĩrĩri-inĩ ya macakaya kũrĩ nyũmba na arata ma Joseph Nthiga Nyaga, President Uhuru Kenyatta amũkathĩrĩirie ta mũndũ ũnyitĩte itemi barĩ kũreta mogarũrũku ũtongoria-inĩ, akiuga ũtungata wake kũrĩ mũingĩ ikĩro-inĩ itiganĩte nĩ kĩonereria kĩa mũtongoria ũtararĩ na mwĩyendo. Mwena wa Gacoka mbere ya mũburo kũrĩa Joe arũgamĩrĩire ta mũmbunge, mũingĩ ũkĩmũririkana ũtungata-inĩ wake ikĩro-inĩ itiganĩte, ugĩte nĩ ũrĩtwo nĩ mũtongoria njamba. Nĩ mũthuri ũratũtethetie mũno gũkũ gwetũ mbere, nĩ tondũ nĩ mũthuri ana wanarũgama gĩtĩ gĩa nginya ũ president, nĩ atũtethetie gũkũ agatwĩkĩrĩra nginya maĩ, na ũthii wake wa na mbere nĩ tuonete thĩinĩ wa ũtongoria wake ai mũndũ wa bata. Mheshimiwa ndurite mbisi muno wirare wake wa siasa endelea na kurea waziri na ngamumenyeta mundu wendete andu muno. Ũtungata-inĩ wake wa ibinda rĩnene thirikari-inĩ, Nyaga nĩ atungatire ta barũthi wa bũrũri wa Belgium mbere ya thurĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways. Njata yake yacangararire rĩrĩa aingĩrire mwabũ-inĩ wa kĩama kĩa ODM na agĩtuĩka ũmwe wa atongoria arĩa mombĩte rũhonge rwa wathani wa kĩama kĩu rwa Pentagon. Thutha wa kũmbwo kwa thirikari ya ũrũmwe, Nyaga athukĩirwo wĩra wa minista wa thothaitĩ. Harambee! Kĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2007 nĩkĩo kĩamweberirie gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gacoka kĩrĩa kĩiyũkirio nĩ mũtungatĩri Mutava Musyimi, ĩndĩ kĩama kĩa ODM gĩkĩmũcokia mbunge-inĩ na tigiti wa kũthukio. Mwaka-inĩ wa 2017 nĩ abũranĩire gĩturwa gĩa president, ĩndĩ akĩrũndwo nĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa watetagĩra gĩturwa gĩkĩ itĩna rĩa kerĩ. Nyaga akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72 akĩamũkĩra ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.